Na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Reke tũingĩre rĩu harĩa hetagwo ha gũtiriha. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno maratũra Gĩkomba yothe nĩ ithuĩ meroreire. Nĩ ndona mũndũ ũranjĩra Rivaroli nakuo guothe maikarĩte hau matũthikĩrĩirie. So asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ ĩkoragwo ĩ yanyu nĩguo tũkanorana, tũgatũrana meciria. Nyambaga heka he kĩũria ũkoretwo ũkĩũria. Ĩ, na nĩ wageithio nĩ Sylvia Karoga. Oh, Sylvia. Mũthenya ũrĩa atĩ tũrĩ atĩ mũthenya ũrĩa atĩ mũthenya ũrĩa tũrĩkorwo Nyahururu rĩ, no twĩke kĩrĩrĩmbĩ thĩinĩ wa golf club. Tũrathiĩ tũthiĩ golf by the way, but anyway Sylvia, nĩ tũgũka. Tũgũka. Tũgũka ũhoro wa rĩrĩ mũndũ witũ. Ta rĩu nĩ twakorwo twagweta andũ ona aingĩ nĩ marauma bũrũri ũyũ. Rĩu ti arĩa kwĩragwo atĩ marathiĩ anga gũthambia anga andũ akũrũ nake mũndũ ta Kagombe agathiĩ nja kwambĩrĩria ta biacara. He mũthuri ũmwe ũranjĩra atĩ wĩna mirioni 5 Kenya rĩ, atĩ ona no wambĩrĩrie biacara njegega Canada. Ndiũĩ kana nĩ ma kana tiguo. Andũ magakinya kũra bũrũri. Rĩu tiga brain drain. Nĩ ndũĩ brain drain nĩ rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna maũndũ make ta Kagombe, akendia tũnyamũ twake akauga nĩ njoherwo, agathiĩ bũrũri wa kũraya. Now, twarĩkanĩra na Njenga tũkwĩre, tũrona ta mũgũtũma tũthĩne makĩria nĩ tondũ wa ũguo. Noguo nĩ wa raid 1.5, wona nĩ wa raid ũhoro wa NSSF, nĩ wa raid ningĩ ĩno ya health insurance, na gũkũ we nĩ ũĩ ta ithuĩ twĩna insurance njega. No no nginya no twerwo no nginya tũrĩtonya ĩrĩkũ. Harĩ mũndũ wandĩkĩtwo Kagombe rĩ, tondũ wanandĩkwo gũkũ rĩ, ũkũmwĩra atĩa kana ũkamwĩra atĩa 2027? Nĩ tondũ nĩ ekuga atĩrĩ, ndĩrathĩnire hĩndĩ ya Kagombe tondũ mũnyandĩkire ndekũnyongerera Njenga tondũ mũcara tondũ nĩ ndĩratinio harĩ na nĩ njũĩ wĩ mwandĩkani. Nĩ nguga ta atĩrĩrĩ, tũ address. Nguga atĩrĩrĩ, niĩ ta ndĩ niĩ ndĩ mwandĩkani rĩ, kĩratũ kĩu ona no kĩrangunya. No nĩ ngũgũtwara gũcokia mwaka wa 1889, 1889. Kũu twakĩrĩa. Kũrĩa UK, rĩrĩa yetagwo United Kingdom of Great Britain and Ireland. Mũndũ ũgwĩtwo Ewart Gladstone, rĩrĩa atuĩkire the treasurer of Chancery, augire there's nothing that should, in times of peace, nothing should induce us to borrow other than absolute necessity. Tondũ aingĩrire kũrĩa treasury hĩndĩ ĩyo, Chancellor of Treasury 1889, na acabĩte maita mana, acabire his career span of over 50 years, agĩikara Chancery mĩaka ĩno. Rĩrĩa aingĩrire rĩa mũico augire akorire thirĩ wa ciringi billion 5 million pounds at that time. Akiuga na akĩhĩta akiuga bũrũri ũyũ tũtigũkomba rĩngĩ. Na hau nĩho biacara yao na Baranja yaumanĩirwo. Nĩho mambire kũhingũka ũguo nĩgetha macokanĩrĩrie mauge tũtigũkomba, tũgũikara ũguo tuohe mũthiori, tũrũmie mũthiori nĩgetha tũhote gwĩka atĩa? Kuma kwĩ mbara ĩno tũkinyĩrĩirio ya economy nĩ Baranja, tondũ Baranja nĩ yamakinyĩrĩirie mũno at that time. Now let me tell you, niĩ ingĩthaitha mũthikĩrĩria wa Kĩmũrĩ atĩ ithuĩ gũkũ tũrĩ, we have a civic duty, nĩ tũrĩ wĩra tũrutaga na tũtiga gũtuĩka generation ĩno, generation itũ nĩyo ĩgũthiĩ down ta generation ĩrĩa ĩtekĩte. Ithuĩ we ũngĩthoma ũngĩmenya kũrĩa we wathomire thukuru nawe kũrĩa wathomire thukuru nawe kũrĩa wathomire thukuru, thukuru icio ciakirwo nĩ aciari na moko mao. Ĩno nĩyo generation ĩrĩa ĩtegwaka kĩrathi ona kĩmwe, atĩ ũraciara mwana agathiĩ through school na akagimara akehera moko-inĩ maku ũtarĩ waka kĩrathi. Gũtirĩ ũndũ tũrenda gwĩkĩra rũrĩrĩ rwa rũciũ. Bũrũri ũyũ tũrenda kũũtua toguo ngwĩrire atĩ nĩ mũtĩ, tũgathiĩ tũgatua kĩhonge tũgakinya magego na ũcio ũngĩ tũgate, ta gũtarĩ rũrĩrĩ rũgoka rũkore bũrũri, ta tũtarĩ na ciana tũciarĩte cigakora bũrũri, ta gũtarĩ any investment tũrenda gwĩka, atĩ ithuĩ tũrenda gũkomba andũ angĩ makĩiga mbia mabũrũri mangĩ, tũthiĩ tũkombe icio tũke tũhũthĩre, tũcoke ithuĩ tũkue tweherere tũtige andũ angĩ makĩrĩha. It is a very unfortunate situation. Na niĩ rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, na wĩnyihia mũnene, nĩ atĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo tũgĩaka bũrũri ũyũ. Na niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩheana, assurance ĩrĩa ingĩheana nĩ atĩ tũngĩkaruta mbeca, tondũ na nĩ ndĩha igoti, ndũgecirie mbeca icio mũtindaga mũkiuga gũkũ ambunge marĩhagwo na nĩ tũtirĩhaga igoti. O ũguo tũrĩhagwo mbeca nyingĩ mugaga noguo tũrĩhagwo igoti, toguo tũrĩhaga igoti inene. Koguo nani no nyonaga payslip ngĩmenya mbeca icio ciatinio ũrĩa cingĩka atĩa. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ngauga na hau, niĩ nĩ njĩraga mũnene wa bũrũri kaingĩ, ona ũmũthĩ no ngũmwĩra haha atĩ kagiro twakaigua mbeca icio. Nĩ cionete mũndũ wa gũkungumia hau, tũtikorwo kĩmwe. No angĩkorwo tũkũruta mbeca ithiĩ gake bũrũri ũndũ tũrona, niĩ ndĩ hau. Na niĩ ngĩra andũ arĩa othe nginya awe Nderitu, ũtige gũtinda ũkĩnegenio nĩ mũcuba ũmwe wa Glenfiddich kũnengera thirikari ĩmĩgũrĩre mzinga ũmwe na ũgũraga mizinga ĩtano kũngĩgakĩa. Acha ndinyi. Thikĩrĩria, tiwe rĩu Nderitu, ndũĩ we nĩkĩo tũgĩthomaga tũthomaga kanitha kamwe. No rĩrĩ, no thikĩrĩria, no thikĩrĩria. Reverend Kanga wa Kenyatta PCA na Reverend Mugunda Aca. ona thome PCA Ũhoro ũyũ nĩmekũhinga gĩathĩ. Matigakũhinga gĩathĩ, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndaria ũhoro wa mũndũ Tondũ rĩrĩ. woiga tarĩ ona. Towe ndĩrauga nĩngauga atĩrĩrĩ. No tũtwagwo goro igĩrĩ. Thikĩrĩria, thikĩrĩria, tathikĩrĩria, no reke Mũkuithia andũ reke mirioni njarĩrie igĩrĩ. Reke njarĩrie mwĩroreri ũrĩa ndĩramũthaitha atĩrĩrĩ, ma thirikari ĩyo nĩndĩramenya mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga ona kamũkwa agethithimũka. Nĩma. Koguo ndĩramenya tũkoretwo na ũhoro wa corruption na gũkungumio kwa mbeca cia mũingĩ, tũgakorwo tũtarĩ na confidence. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩerethera mũndũ ũranjĩrorera thaa ici nĩ atĩ niĩ harĩa ndĩ na wĩra ũrĩa ndutaga wa oversight ya thirikari nĩ ngũũruta itarĩ na guoya na itegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, na hangĩkoneka ciringi ĩrathiĩ ũguo, nĩ nigakorwo ndĩ wa mbere kuga. Ũngĩgoka Na haha, kũhakikisha- na nĩ ciaigirwo ũkorwo atĩ Eh, ũroiga kengwĩre, nĩ kũreka ndakwĩra mweka atĩrĩrĩ, investigation. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, where there is a will there is a way. Tũngĩkorwo tũkiuga ithuĩ tugĩrĩrie mũndũ wothe, na nĩkĩo ndauga ũhoro ũyũ ũtige gũtuĩka wakwa, ũtige gũtuĩka wa Comba, ũtige gũtuĩka wa Njenga, ũtuĩka wa andũ othe. Toguo ndakwĩra ũhoro wa nũgũ icio ciaugire gũtirĩ mũndũ tũgetĩkĩra haica kĩ harĩa gũthiĩ kuoya marigũ. Atũhũri. Na ũgĩtuĩka ũcio nĩguo atũhũririe maĩ mahehu ithuĩ, nĩguo ikiuga ũcio nĩ wĩra witũ ithuo. Tena wĩra ũyũ ũtuĩke responsibility, twathiĩ bunge ĩtuĩke responsibility itũ kũmenya na kũhakikisha gũtirĩ mũndũ wahutia, tondũ gũtirĩ mbeca ciyagwo gũtarĩ mũndũ ũĩ. Kwĩ mũndũ ũkoragwo aikarĩte ũguo, nĩkĩo igua gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Kwĩ mũndũ ũkoragwo aikarĩte ũguo na nĩ ona agacũthĩrĩria akamenya ũcio nĩ ũkungumia araku. Ndũgecirie atĩ kwĩ ũici wĩkagwo ũtarĩ na andũ marona. Kũrĩ ũici wĩkagwo thĩinĩ wa thirikari andũ a thirikari matoĩ? Aca. Gũtirĩ. Aca. Akuna. Atĩ ũkorwo Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, twĩna Njenga gũtirĩ twacũthĩrĩria. gũtirĩ atĩ mwacora ũguo na gũtirĩ kaĩ kwĩ mbeca ciĩrutaga. Atirĩrĩ, mũndũ ngwĩtwo Kagombe, ngwĩre nĩ mabũrũri ma nja kĩrĩa gĩtũmaga wone mũndũ ta minister kwagĩa scandal akaresign na ihenya, kana mũruti wa wĩra wa thirikari akaresign na ihenya, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ acio monaga thĩinĩ wa thirikari tiga mũcara ũrĩa andĩkĩirwo. No Ndarĩ tenda. Ĩ, ndarĩ tũtenda na ndarĩ biacara ingĩ. No tondũ gũkũ gwitũ nĩ gũkoragwo ndĩ thirikari-inĩ na ndĩ na tũmaũndũ tũngĩ ndĩreka rĩ, ngwĩyũmia njikare hau nguagire ho o mũkĩhũraga ona ngĩmenyaga nĩ njĩkĩte ũru nĩgetha protect tũmaũndũ tũtũ tũngĩ. Bũrũri ũyũ niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, na njĩre mũtongoria witũ wa bũrũri. Wethe ũkoragwo wĩ mũhonoko. Mũno mũno nĩ hunjagia. In my other life nĩ ngoragwo ndĩ social conversationalist, nĩ twaragia maũndũ ma nĩ njaragĩria andũ ũhoro wa biacara, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na hakiri na kĩ na mũtũrĩre wa gũkũ nja, tũciĩtaga tũmĩtaga structural life, tondũ twĩ structural violences. Nĩ njĩraga andũ ũhoro No wa kwanyu andũ maũndũ mau. matigiragio gũkunda? Ĩ, atĩ? Andũ magiragio gũkunda? Atĩrĩrĩ, Yamĩtetera mũno nyamũ ĩno. Maũndũ mau tareke ũtanahingĩrwo gĩathĩ, tondũ twathiĩ hau ndũe oria kĩũria nĩ mũndũ oragia rũthiomi rũrĩa akoragwo naruo na acio mahota gwĩciria ũroria ũguo nĩgetha ũmenye uge atĩ he mũndũ twarĩ nake Nguga ũranjĩtĩkirie. acio maragũraga Grand Finish nĩ mahunjĩrie matige moke marĩhe igoti. Marĩhe igoti. Nĩo ngũragĩria. Ngwendaga gũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ, Ndĩrita, ngwendaga gũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũnene wa bũrũri agũtũteithia naguo mũno rĩ, nĩ maũndũ merĩ harĩ niĩ. Ongerere kĩndũ twĩtaga tax bracket nigetha tukorwo hwainĩ tũngĩkorwo twĩ ciana 9 thĩinĩ wa bũrũri rĩ, kana ciana 10 rĩ, o mũndũ hwainĩ nĩ okaga na kĩndũ nigetha harĩa tũrarĩra rĩ tũtige kũhatĩkana mũno, tondũ kũngĩkorwo no ciana 2 irehaga kĩndũ, aya angĩ nĩ magũkorwo makĩmahinyĩrĩria. Maroka na iciko cia cia O wĩra wao nĩ gũka ũrĩa twathiaga Ciĩtagwo cukuru, icakũri. twathiaga twĩ high school, Cukuru twathiaga na mwĩkagie gĩciko. gĩciko mũhuko. Ĩni, nĩgetha Nginya wĩ kĩrathi wakorwo na harĩa gĩciko. cirionekera rĩ, no Wakorwo na kũrĩa. gĩciko. Rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mendete kũrĩha igoti na matikoragwo na thĩna na kũrĩha igoti, no nĩ kũrĩ angĩ nao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti na matirĩhaga igoti. Arabu twarĩha igoti, twaingĩha andũ a kũrĩha igoti rĩ, mũnene wa bũrũri atwĩre atĩrĩrĩ na atũmĩrĩrie atĩrĩrĩ, mbeca icio tũraruta igoti cikũhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na ti kũiywo. Tondũ ngwĩre ũhoro wa ma, nĩwona thiri ũcio bwana Kagombe arauga tuoete wa 9 trillion, 9 trillion ingĩhũthĩrwo thĩinĩ wa Kenya ihũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire. Gũtirĩ Gũtirĩ mũndũ mũndũ ũngĩkĩmenya. ũtangĩmenya ona wĩtoro ũguo nĩ ũrĩmenyaga bũrũri ũyũ nĩ ũhũthĩrĩte Yes. 10 million- nine- ten- Nine 9 trillion. trillion. Yes. Ũmũthĩ mabũrũri marĩa mangĩ na marĩa mathiĩte na mbere matiathire na mbere nĩ ũndũ kwarĩ kwega, nĩ gũtua matuire na itua atĩ hau tũrĩ nona mũtumia ũrĩa wĩ nake gwaku Njenga na nginya mũtumia ũrĩa ndĩ nake, atumia acio maikaraga nĩ kũmĩrĩrio o rũcinĩ ũkĩraga ũkamwĩra twatigia kĩ. Hanini. Mũcoro ũrĩa ndĩ naguo ona Tũkumĩra, ũngĩkorwo tũkumĩra. ona ũngĩkorwo Ĩĩ, ũtakũmenya ũrĩa kũrathiĩ na ndĩrauga ũguo. Atĩ njigĩte mĩtego. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩ kwarĩra. Nyambo. niĩ rĩu niĩ Njigĩte nyambo. Ĩĩ, ndũĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, agakwĩra arenda Ĩmwe no nguo- ĩkũhiũkio. arenda nguo anga ya yumaga 5,000, ũkamwĩra nguo ĩyo ĩ thĩ mũno. Mũcoro ũrĩa ndĩ naguo rĩ, Ĩtagwo kĩhuruto. na harĩa twĩ nawe rĩ, Yes. niĩ nguo ĩrĩa ndĩrenda gũkũgũrĩra nĩ ya Ti ngiri ĩyo. ikũmi. Noguo nĩguo mũciĩ ũikaraga, naguo bũrũri nĩguo ũikaraga. Ndĩrageria kuga atĩa, atongoria arĩa twĩ nao Ah, Kagombe, ndũkarĩrie me kũraihu. ĩĩ, matige Acio wĩ haha. matige gũtuĩka insensitive he bũrũri, kwĩra andũ maũndũ maũndũ maragũtũma ngoro ciĩ thĩ ithinĩkane makĩria. Ĩĩ. Matũhe mwĩhoko atĩrĩrĩ, twatigie hani. One, gũtwarĩria gũtũturia. Ĩĩ, ũndũ ũngĩturia ngoro, tondũ niĩ nĩ ngũrĩha igoti, tondũ nĩ njũĩ kũrĩha igoti nĩguo kwagĩrĩire na nĩ kwĩyoha mũthiomi No ũrarĩha nĩgetha tondũ ndĩha nawe igoti. wĩna cio. No ndĩrarĩha tondũ wa rĩrĩ, wĩhĩ ndĩrarĩha tondũ wa rĩrĩ, nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrandongoria rĩ, ũngĩkuo nĩ ndereba ũtarĩ wa kũhũrithia irima rĩ, ndũmakaga, no ũngĩkuo nĩ ndereba ũhũraga marima rĩ, arĩthiaga ona gũkinya breki ya kawaida ũkamũria mũndũ ka ũratwarithia ngari atĩa. Rĩu na ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ, ndereba arĩa twĩ nao maratũkua rĩ, makorwo ti andũ tũrekũa, nĩ mũndũ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ũguo arauga nĩguo, na mũndũ ũcio ndarauga ũndũ nĩgetha ndurithie. Inyuĩ mũrĩ atongoria a bũrũri harĩa mũrĩ, tũhei mwĩhoko, na mwĩhoko ũgũka na njĩra igĩrĩ, ũrĩa mũratwarĩria na ũrĩa mũra supervise kana ũrĩa mũramenyerera mbeca ici cia magoti, tondũ cingĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, thiĩ thibitarĩ itũ ngore ndawa, thiĩ cukuru ngore nĩ ĩraranio ũrĩa yagĩrĩire, harĩa ngari ĩrĩa hũthagĩra ya kũhũra irima ĩrĩa ndutaga nayo ya kũhũra mũrigo, atĩ o mũthenya nĩ ndĩragũra cũkũ nĩ ũndũ wa barabara, mbeca ici nĩ ikuoneka cia gũkũrĩha igoti na cia gũkũrĩha mũcara. No as long as maũndũ macio matira happen, ndaruta igoti no ngũthiĩ na mbere na kũigua ruo. Ndĩrwo nĩ kũhinga tũrahinga. Rĩu tũgĩtiriha. Tũgĩtiriha rĩ, ndiũĩ kana Brenda nĩ na kanyamũ. Nĩ ũronire ira kũrĩa Embakasi? Ndiũĩ kana nĩ ũronire kũrĩa Embakasi. Ndiũĩ kana Brendan. Tareke enayo, Brendan. Hanini tu Brendan. Ĩĩ. Hanini. Ndĩ mararĩ Kũrĩa Embakasi. Andũ makĩria ma 6,000. O kũrĩa kwa KDF, Kũrĩa kũrĩa kwa thigari. Ĩĩ. Ĩrarĩ na NYS kana ĩrarĩ NYS, nĩ NYS marendaga. Metagwo trades aga Tradesmen. tradesmen. Ĩĩ. Teteke, Brendan, o hanini tu, nĩguo tũrie. Brenda no ngorwo wĩna aya Okay, nĩegũtuonia. no nĩ ndanyita mbica ĩyo. Kũrwarĩ na anake aingĩ mũno na airĩtu. Kuma Youth. 6,000 nginya 7,000. Ĩĩ, Andũ marathiĩte magereire gwetha wĩra. NYS. Ĩĩ, rĩu rĩ, Na 6,500 mema people. marethaga position. Wa mbere rĩ, wa mbere nĩ ngwenda- 305. wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, by the way, tondũ kanya Ya gaka acio. ĩĩ, kanya gaka Namo. ndamona, No, ĩĩ. mona. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, he kaũndũ kamwe twĩ nako as a country, na niĩ nĩ hau nĩho ndorete, nĩ ndĩraria ũhoro wa gĩthomo na ngauga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrĩa Rĩu rĩu no amona. Nĩ ndamona, ndamona, ndamona rĩu ũguo ndandĩka mbica Mararĩ andũ ndamĩonete. kĩndũ mũgwanja. Ĩĩ, mararĩ andũ aingĩ mũno. Na positions irarĩ 300. Ndĩrenda na ithano. Ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, kwĩna culture tũgũthiĩ tũgĩthomithagia andũ ũhoro wa gĩthomo, na gĩthomo gĩkĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ twathire tũkĩeheria gĩthomo kĩrĩa kĩa real trade, na nĩkĩo ta rĩu niĩ kũrĩa Gatũndũ njoete TVET ya Gatũndũ, mbeca ciothe cia Nona. Ndiakĩona. Andũ acio nĩo tũraria ũhoro wao. Mbeca ciothe cia Maratarirwo ũmwe ũmwe maroka 6,500. Let me tell you, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũĩ nĩkĩ gĩkĩ over reliance on government nĩ ũndũ wa training system itũ ya gĩthomo, tondũ ndĩhe andũ arĩa ũngĩrora gũtirĩ carpenter hau, gũtirĩ arĩa, gũtirĩ mũndũ wĩna kothi yake angĩthiĩ eke kaũndũ acio, tondũ thukuru nĩ yaregire, twaregire. Can you imagine? Na ũmenye gũkũ rĩrĩa system yaiguire twanjia gũthomithia atĩ gĩthũngũ nĩ compulsory, gĩthũngũ na agriculture Na woodwork nĩ na optional. woodwork nĩ optional, na agriculture nĩ optional, na twĩ bũrũri agrarian. Hau noho maũndũ maitũ manjire gwĩka atĩa, atĩ warie gĩthũngũ kĩega no ndũkagĩrio, gũtirĩ mũndũ, na nĩkĩo na Kũrĩ kana tũkĩima 4K club. na tũkĩima, yes, na tũkĩima rĩrĩ Niĩ ndakĩrĩ na wa tũkĩima kĩrabu kĩu rĩrĩ, 4K club. na tũkĩima maũndũ ta agriculture na woodwork na masonry na maũndũ mau nginya Ma home secondary school science, tũkĩmaima gĩtĩo, na koguo rĩ, ona gũtirĩ mwana ũngĩenda gũthiĩ gũthoma wĩra wa woodwork, tondũ mũndũ wĩna ũthomete woodwork ndagĩkũre harĩa. Na arĩa mararĩa NYS. Ĩĩ. Mundu uthomete woodwork ndagĩkorwo hau. Kana mason, Tondu kana kana plumber. mason, tondu he handu angĩthiĩ angĩroka wĩra kana he kanyamũ angĩthondeke. Ta rĩu he nyamũ ndĩragũrire, he kametha ndĩragũrire kũrĩa na Naikuru. Ndaigua andũ makĩhũra nyamũ ĩno ĩtagwo TikTok. Niĩ ndonire TikTok mwanake wĩ Naikuru kanyamũ athondekete ũguo, akonania ũrĩa aragathondekire ũguo na agathondeka agaga present wega. Ndamũhũrĩra thimũ, ndĩragũra kanyamũ kau because Arakwendeire mbia cigana? Ciringi 9,000. Ena skill, kametha na gate, good value for that money. Nake araigua mũkenu, anjĩra rĩu anjĩra nĩigua we tondũ ndire bargain ũrĩa araugire kwendia. Kĩoneki. Auga nĩ eka atĩa, aranjĩkĩrĩra bathi, arandũmĩra kanyamũ kau rĩ. Mũndũ ũcio nĩ aruta wĩra wake tondũ ena kothi yake yake ya moko, arona 9,000 agĩthondeka ũguo. Rũciũ one ingĩ kenda kana ithano, rũciũ noke ũguo akorwo na tũbeca areka atĩrĩ, mũndũ ũcio ndagĩthiĩ kũhinyanĩra harĩa. O mweri. What I am saying is that angĩendia no 10 tu. nginya tũcenjie system na njugaga no nginya gwakwa Gatũndũ thaa ici rĩ, mũndũ ũrĩa wakiri wĩ Gatũndũ wĩ wabici yake Gatũndũ na mũndũ makanika ũkorwo na harĩa kĩanda harĩa hawa na ruona makanika nĩ inũkaga na mbeca nyingĩ. Mũndũ ũthiaga agathondeka itĩ hau ũguo Gatũndũ harĩa ha Rose Mabati hau ũguo na mũndũ ũthiaga kũrĩa thibitarĩ e nurse, mũndũ ũcio wa gũthondeka itĩ nĩ inũkagia mbeca nyingĩ. So I'm saying we no nginya twanjie gwĩciria ũhoro wa gĩthomo, tondũ twathomire gĩthomo, twathomithirie ciana citũ gĩthomo gĩthomo rĩ atĩ we ndũrĩ wĩra ũngĩtĩkĩra kũruta tondũ ona ndũkĩrĩ na skill ĩyo na wathiĩ nginya mwana agĩcagũra kothi ndangĩcagũra ngirigaca tondũ ndareciria he ũndũ ĩkamũteithia. No wathiĩ kũndũ kũu ũgakora andũ arĩa mena mbeca nyingĩ, economy ya Gatũndũ tũranĩrĩire bonathi ya ciringi 1.2 billion na nayo nĩ Mbeca bonathi ciĩ peke ũrĩmi-inĩ. yake, na nĩ tũrĩhĩte mbeca ingĩ ciringi bilioni milioni ingĩ 600 already ci economy-inĩ icio. Icio nĩ mbeca cia kĩrĩmo, 2 billion constituency ĩmwe. Na umenye kĩndũ kĩrĩa tũrenda kũ rely on nĩ ciringi milioni 138 cia CDF cionekaga tarĩ mbia, no 2 billion ci economy-inĩ icio ciumĩte macani-inĩ. So what I am saying is that economy itũ rĩ, nĩ tũcokie andũ kũrĩa ngirigaca-inĩ na manjie kũgĩa value addition. Na Can you gĩthomo technical. Can you imagine thaa ici rĩ, he nyamũ ĩho tũrathondeka ĩtagwo ĩrathondekwo nĩ anake ĩtagwo Jamba Juice. Nĩ value Tũrĩkĩria. Nĩ value addition ya Ya mĩraa. Ya mĩraa, nĩ value addition ya mĩraa. Nĩ amandaco. Yes, na gũikara wĩ alert. Nĩ energy drink na mandaco nĩ ũhoro mũnene mũno, nĩ ũrĩ ũmenya ho ũcio ũhoro nĩ ngũkũretha rĩu ngauga atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩraũigua. Ĩĩ, ũhoro ũcio wĩho nĩ ngũkwĩra rĩu icio nĩ ngũgũkundia rĩu rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ atĩ kũngĩgĩa mũndũ thaa ici ta China ũrĩa mekaga magathondeka nyamũ ciĩtagwo juice, nyamũ ingĩ metaga iced tea, korwo economy ĩyo ĩna andũ marathondeka mathiĩte thukuru magathondeka ũhoro wa food science na maũndũ mau megamaine na ngirigaca rĩ, economy ĩyo ndĩngĩrĩa 2 billion, ĩngĩrĩa 5 billion. No mere cukuru ĩrĩa njega mũno Tũkĩrĩkia. thĩinĩ wa thĩ rĩ, ĩtagwo MIT. MIT. Ona Massachusetts Institute of Technology. Ona hau nĩho Nĩ ya ndĩrenda maũndũ wĩke ma moko. atĩrĩrĩ. Yes. Ũtirihĩre hau. Niĩ ngũtirihana kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ ma twĩna twĩ handũ haritũ na maguta nĩ mongerere na nĩ mongereirwo thĩ yothe na system ĩrĩa ĩho nĩ ĩratũma tũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka in terms ya ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩ recommend kwĩ ministry ĩrĩa yendagia maguta no ũndũ ũmwe, ũngĩkorwo kwĩ inefficiency, he tũ inefficiencies tuonaga tũnini thĩinĩ wa system, ta he nyamũ twĩtaga losses cia pipeline na kĩ, angĩkorwo no matwehererie tũ losses tũu tũnini tũtũmaga rĩngĩ kabei kambate, onakorwo karambata na ciringi 1 rĩ, no tũcokie ngatho. No ũhoro wa ma nĩ atĩ thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ, kũringana na muonere wakwa, nĩ atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgũcoka ciringi 100, atĩ tuge tũragũra maguta ũmũthĩ ciringi 100. No ta ũrĩa twakorire mũtu, niĩ ngĩkora ndakorire mũtu ũkiuma ciringi 3, ciringi 2, na ndũrĩ hĩndĩ ũgacoka hau. So kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩgwĩka nĩ ĩthondeke mikakati ya ũrĩmi na technology nigetha mbeca cia mũhuko iria mũndũ arakorwo nacio ciongerereke, ĩkorwo kũgũra maguta mau mena goro rĩ ti ũndũ wa Nĩ hinya. megũkinya 260? Ũhoro wa gũkinya 260 rĩ, ũngĩenda kũmenya kana nĩ ũgũkura rĩ, guka witũ te nyoni twaroraga tukona ũrĩa cirathiĩ na matu akanjĩra Thũngũrũrũ. wona cigĩthiĩ na gũkũ rĩ, Thũngũrũrũ. tũthiĩte kwĩ mbura. Ĩĩ. Na ũngĩenda kũmenya kana no kũriura nĩ ũroraga matu na kũrĩa mararora thĩinĩ. Nawe ũngĩenda kũmenya kana thogora wa maguta nĩ ũkuongerereka rĩ, ũrora andũ arĩa ngwĩrire metagwo OPEC mathiĩte naku matikũnyihanyihia tapu, tondũ manyihanyihia tapu economy ciao nĩ ikũgwa thĩ na mekũhũrwo nĩ andũ o ũrĩa thirikari itũ nayo ĩrahũrwo nĩ andũ a gũkũ. So no nginya ma maintain hau na maguta matingĩambata kana magwe gũtarĩ na other fundamentals. So maguta no mathiĩ igũrũ no matingĩthiĩ na gĩkĩro kĩu, no magwe Nĩ macoke. mekuongerereka igũrũ wa 211? Thaa ici indication iria ciĩho nĩ atĩ matigũkĩra 211 thaa ici, no ngwĩrire No atĩrĩrĩ, makĩre. No makĩre na no magwe hanini. Kũrĩa matangĩcoka No rĩ, matikũgwa nĩ thĩ wa kũrĩa magana twagũraga atĩ ciringi 110, igana hau nĩ hena hinya mũno. Ĩ 200 nĩ mekũcoka No thĩ wa macoke 200. no macoke thĩ wa 200 Tũkĩrĩkia. nginya kĩndũ 190 hau ũguo. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Asante. Rĩu ũhoro mũthuri. Rĩu rĩ Na nĩ ũndũ ũrĩ twarĩkanĩire ũhoro wa matatũ cia harĩa no ndikũmaconora. Ũndũ ũrĩa wa mbere harĩa nĩ ndĩramenya na nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio na mũndũ ũgwĩtwo father wa kũrĩa kanitha ũcio wĩtagwo atĩa? Ũrĩa wĩ harĩa Maria Polis. Maria Polis, tondũ nĩ twaugĩte ũhoro wa mũgũnda ũcio wĩ hau, tondũ ndĩramenya rĩu harĩa harorete rĩ, tũtirihotaga kũinũka. Nĩ ũndũ na andũ acio no aitũ, ona acio a ngari icio Na no gũtirĩ aitũ, mũndũ wĩna mbara. Anake acio no aitũ, no nĩ tũraririe na kanitha na nĩ tũgakorwo na mũcemanio kiumia gĩkĩ gĩgũka harĩa Maria Polis. Tũreciria ũrĩa tũngĩona handũ tũmahe stage getha maume bara, ona tondũ ona haha tũrauga bara rĩ, ũmenye rĩu hau hena danger ĩngĩ, tondũ andũ acio mararutĩra wĩra bara, mũndũ ũrĩa ũrendia mbembe na marigũ arenderia bara. Rĩu nĩ twanjia kũhetũkana na ngari ũguo, ngari ĩngĩ mũndũ ũtekũmenya Ĩ ngari ĩngĩũra bara rori. Hau tiho tũrĩ, nĩho ndauga atĩrĩ, ngari yumĩte na kũrĩa, nĩkĩo ndĩrenda kũmeheria bara tũmaige na andũ acio aingĩ nĩ agatũndũ, nĩ andũ akwa, na ona korwo to agatũndũ no andũ aitũ, tũrenda tũmeherere handũ harĩa Maria Polis. Tũreciria tũgũbanga hau na kanitha. Ũkameheria rĩ? Rĩu nĩ kanitha, no nginya twambe twarie na nginya bishop etĩkĩre gũtwĩtĩkĩria handũ hau, tuone handũ o kamwari kanini ũguo na hau thutha harĩa Maria Polis, tondũ mwana ũyũ ndirona tũgĩteithĩkĩra mwena ũcio makoragwo hau, ndikuona tũgĩteithĩka. No harĩa Maria Polis kanitha nĩ twanjĩtie kwaria nao matũhe handũ nĩgetha andũ ake acio mehere. Njoke njĩre mwĩroreri wa Kĩmũrĩ, mũno mũno kũrĩa Gatũndũ, atĩ wĩra ũrĩa mwatũheire tũtirĩ tũreherera na tũtihana ngĩrĩ kũriganĩrwo na ndagĩka 2. Ithuĩ tũrĩ o hau, na niĩ arĩa ũrĩa tũtwaranĩte na thirikari ĩno, nĩndĩramenya twĩna ũhoro wa gũtindĩkana na inyuĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na niĩ nĩ njũĩ tũtikerira, na nĩ njũĩ hihi kahinda gaka no gakorwo kena maũndũ ma kũhinyĩrĩrĩka ũguo kidogo, no tũtikerira na no tũrĩona wega na no gũkwagĩra. Asante, asante. Yes. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Rĩu tũrĩkĩrie hau, njamba ya wĩra. Thank you tuma na mheshimiwa Gigi Kagombe, tugaga no mũruti wĩra wa Royal Media Service, no tũkamũheana kũrĩa Gatundu South, ĩyo nĩ as an, an, as an, as a technocrat. Tũkamũhithia. Expatriate. Tukamũhithia athiĩ agateithia andũ a Gatundu South. Ningĩ tuma na mũthuri ti Martin Chomba akĩrũgamĩra Petroleum Outlets Association of Kenya. Of Kenya. Na andũ a Kĩrĩnyaga. Na twĩna njenga nĩnjũĩ nĩ gũtũhe bombo ĩmwe tũige tu handũ ithuĩ twĩteithie. Mũthenya wa rũciũ twagĩkorwo haha twĩna Michael Njenga, o ta mũtugo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5, na ningĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na professor kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Thimo 11 kamwarĩga 11: rĩrĩa andũ arĩa athingu marathimwo, itũũra nĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio, ĩndĩ mĩario ya arĩa aganu ĩtũmaga rĩanangwo. Nĩ ũrimũ gũcambia mũndũ wa itũũra rĩaku, no mũndũ mũũgĩ nĩ gũkira akiraga. Amen. Asante, asante, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ tũkwenda kũririkania atongoria othe arĩa maratwĩrorera, rĩrĩa andũ mokĩrire makĩhe thirikari ya President William Ruto wĩra, nĩ ikinya nake acokire akĩoya, agĩthiĩ agĩcaria CSs, agĩcaria PSs, CASs, nao nĩ twakĩiguire cira o harĩa wakinyire. Koguo ikinya rĩu rĩa president gũkũhe wĩra, we wĩ mũtongoria, agakũhe wĩra, agakwĩra ruta wĩra ũyũ, ũcoke ũhane ũkĩaria ta ũkuonia aikari a bũrũri ũyũ matanuko, nĩ ũndũ mũru. Rekei tukie andũ a kwĩnyihia na tũtuĩke andũ a kwaria mĩario ĩgũtũma bũrũri ũkũre na ũgĩe na mwĩhoko. Njĩtagwo Michael Njenga, gwitũ mwĩ mũtoma njĩtaga Njenga wa Mbũi. Mũtindie thayũ, mũngĩra ũrĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Ũtanathiĩ rĩ, Sam Ndoro, Sam Ndoro nĩ mũrataguo kuma Ireland, Kĩmũrĩ kĩ Ireland. Ah, well done. Koguo Well done. Sam, Asante. ũgeithie andũ Sam, acio. Geithĩka mũno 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 mũno. Atĩ mwarĩ nake seminary. Ĩĩ. Okay. Asante, ngatho nyingĩ mũno. Ndakwĩrĩte ndĩragũtuĩka mũbĩa. Ona ndĩronio nĩ roho tũgũcoka. Rekei tũkinyĩrie hau tondũ wa rĩrĩ athuri. Yes. Ũrĩa ũngĩ nyingĩ ũroka kumanagia na haha. Ĩĩ. Kwĩragwo andũ othe makire, mwana ũkũrĩraga acokio mũgongo na maũndũ mothe marũgame, gũkire ki arekererie mohoro. Etagwo Kate. Kate, karibu. Thank you muno Mike o hamwe na Nderitu na ageni wanyu nĩ ũndũ wa gũtũtereba kuma o rĩrĩa mwambĩrĩirie. Na mwena ũyũ ũngĩ mwĩroreri, tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, ndũgamano ya ũteti nĩ ĩtumũkĩte mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga o rĩngĩ, rita rĩrĩ gĩkuruhania mũtongoria wa rĩngĩ na ma MCA amwe arĩa makoragwo makĩnyita mbaru mwaho wa thirikari rungu rwa kĩama kĩa UDA. Kũringana na gĩkundi kĩa MCA amwe arĩa makoragwo iburi-inĩ rĩa Young MCAs, mũtongoria wa rĩngĩ Mũrĩithi Kĩvinga akoretwo agĩtwarithia mĩhang'o thĩinĩ na nja wa mbunge ya kaunti ĩyo na gĩthũri, ũndũ ũrĩa ũmarakarĩte. Ĩndĩ Kĩvinga augĩte atĩ we ndoĩ ũndũ o wothe ũkoniĩ ndũgamano ĩno. Boni wa Thuku nĩwe wĩna riboti ĩno. Nja wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩkuo MCA atatũ arĩa makoretwo rungu rwa iburi rĩa MCA meyumĩrĩtie na gũtetia ũtongoria wa mũtongoria wa rĩngĩ, makiuga atĩ nĩ aragarara ihoto ciao. Na kĩonereria kĩa ndũgamano cia kĩũteti mbunge-inĩ ĩno nĩ ciumbũkĩte, rita rĩrĩ igĩkuruhania mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno na MCA amwe arĩa makoragwo makĩnyita mbaru mwaho wa thirikari rungu rwa kĩama kĩa UDA. The only problem we have nĩ leadership ya majority leader ũrĩa twathurire na wendo mũnene, no rĩu nĩ akinyĩte vandũ agatuĩka rĩu maũndũ mothe nĩ kwĩhũra kĩthũri, tondũ rĩrĩa wanjia kũthiĩ kũbĩtithania worio ciũria, no ũkĩthire kũbĩtithania mũndũ an MCA na executive, wakorwo atĩ you cannot call a member of the county executive tondũ no nginya ũthiĩ through majority leader. Bosco Gĩcangi, Frederick Maina wa Inoe na Thomas Mwangi wa Mũkũre maugĩte atĩ mateta mao marĩa makoretwo magĩkinyĩria mũtongoria wa rĩngĩ, mamwe mamo marĩ ma wamũrani wa kamĩtĩ na ũgai wa mawĩra, matikoretwo magĩtuithanio ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩ Maina, nĩ ngoretwo ngĩaria na majority leader na akanjĩra maũndũ no megũkorwo makĩthiĩ wega, no so far gũtirĩ ũndũ no mũcenjetie. Ndĩrathiĩ ground ngakora kũu no complain nderi, arĩa marakorwo mathiĩte kũria wĩra kũu makerwo matingĩandĩkwo, kũu nĩ kũiyũru, wĩra gũtirĩ. Niĩ tondũ ndakĩũria ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kana ũrĩa ingĩenda maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩkwo gwakwa, ngakorwo ngakĩoneka taguo ndĩrakĩhũrana kana taguo kwĩna superiority battle. Ũhoro ũcio ũtiagĩrĩire. Kũringana na Gĩcangi, amunyĩtwo kamĩtĩ-inĩ cia andũ ethĩ na mũthingi wa kĩũteti, ona thengia ya gũkorwo akĩruta wĩra wake kĩhinyio. Kĩrĩa ekire, athire rĩu akĩnduta komiti-inĩ ya sports na so akĩnduta komiti-inĩ ya youth, na tondũ we nĩ MCA wa Ngariama rĩ, nĩ mũrute gĩtĩ kĩa MCA, tondũ anduta komiti-inĩ ya youth kana ya sports kũrĩa ndĩngĩ represent andũ arĩa ndanominĩtĩirwo rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩrakĩruta mbunge ĩno? Mweri-inĩ wa ĩtatũ, MCA atandatũ, David Mathenge wa Baragwi, Kinyua wa Wangoi wa Mũtira, Waziri Moses wa Kanyeki-inĩ, Karo Mũrĩithi wa Karumande na Daisy Gĩthĩnji hamwe na Eric Mũcina, nĩ mahamũrithirio ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ iria manyitĩrĩire na mĩthingi ya kwaga kũnyita mbaru thirikari. Kamĩtĩ ta imwe rĩrĩa irarĩ na maũndũ kũrĩa kũrarĩ na andũ marekaga investigations na rĩu mokĩte magagĩcenjio, no tũgĩkorwo tũgĩcirie tuone taguo gũtagĩrĩire kana taguo kwarĩ na malice. So kĩrĩa tũngĩũria nĩ atĩ andũ moke hamwe, andũ metĩkĩre kwaria. Communication is key, na kwaria nĩkuo gũtũmaga andũ maelewe. MCA aya maugĩte atĩ matikũguoyohio nĩ itua rĩrĩ, makĩongerera atĩ nĩ megũkorwo magĩtetera mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Gũkũ mũtongoria wa rĩngĩ Mũrĩithi wa Kĩvinga, na ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ, akiuga atĩ ndamenyithĩtio atĩ kwĩna thĩna o wothe mbunge-inĩ ĩno. Na agekĩra andũ arĩa angĩ guoya, no niĩ bakwa ndekũnjĩkĩra guoya, ngũmwĩra ũrĩa kũrĩ, na akorwo ndekũthikĩrĩria kũna sauti rĩngĩ, no ndĩkĩmwĩtĩkĩria arute wĩra, tondũ nĩndakĩtuĩte majority leader na nĩ mwega na twambĩire kura na kũmwenda, no nĩ wega abote kũthikĩrĩria andũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkiuma Kĩrĩnyaga tũrore Nyandarũa, kũrĩa atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarũa nĩ magathĩrĩirie ũrũmwe ũrĩa makoretwo naguo, makiuga ũmahotithĩtie gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Gavana Kĩarie Badilisha augĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe gũtikoretwo na ngucanio cia ũtongoria ta iria cieyumagĩria thirikari hĩtũku ya kaunti, akiuga ũrũmwe wonekanĩte kumana na kwaranĩria kwa atongoria o hamwe na kũheana itĩo. Gavana wa Nyandarũa Kĩarie Badilisha augĩte ũrũmwe na ũnyitanĩri wa atongoria a ngathĩ ciothe nĩguo ũmahotithĩtie gũkinyũkanĩria gũtarĩ na ngucanio cia ũtongoria. O ta ũrĩa mũĩ, gũkũ Nyandarũa nĩ kũrarĩ na kwaga kũiguithania gwa atongoria mũno, na nĩ gwatũmaga maũndũ maingĩ mũno megucie, no nĩ tũkoretwo tũkĩaria na lugha ĩrĩa andũ a Nyandarua tũrarutĩra wĩra, maũndũ marĩa makoretwo makĩenda nĩmo tũkoretwo tũgĩka. Twaiguithanĩirie o mũndũ arute wĩra wake ũrĩa arathurĩirwo. Augĩte thutha wa kũhĩmbĩria mĩario, atongoria nĩmahotete kũrongoreria mabataro na mathĩna marĩa magũmĩire aikari a kaunti ĩyo. Arĩtie arĩ wabici-inĩ ciake taũni-inĩ ya Olkalau kũrĩa atarĩirie mamwe ma motungata marĩa mahotete gũkinyanĩria. Ngirigaca ndoka ũguo tondũ nĩ ndamenyete thĩna witũ ũrĩa mũnene nĩ ũhoro wa market ya indo iria tũkũragia, na nĩkĩo twanyitanire tũkĩrehe andũ metagwo simplified nĩgetha matwethere mbegũ njega cia waru iria irakĩendeka kũrĩo na gũkũ Nairobi, ũhoro wa Java na kũrĩa kũngĩ. Ajumbe a wondi hamwe na atongoria angĩ nĩ manyitĩte mbaru mĩario ya gavana ũcio makiuga nĩ mahotete gũtungatĩra mũingĩ wa mwena ũcio. He maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũgĩka marĩa matakoretwo magĩkwo kana makoretwo makirĩire, na tondũ twĩna support ya leadership othe rĩ, leaders othe rĩ, nĩ tũkũmeka. Njuge atongoria aitũ a Nyandarua nĩ tũnyitane ngetha Nyandarua ĩthereme na Nyandarua ĩgĩe na development, maũndũ ma maĩ, thitima, barabara, ona mbeũ njĩthĩ citũ cigĩe mawĩra. Tũĩ atĩ haro ndĩrĩ yaka, na tũgacokeria Gavana Badilisha ngatho nĩ tondũ nĩ atũheaga matũ make agatũthikĩrĩria ona hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũrakarĩte mũno. Nĩ mũthuri ũhotaga gũtũikaria thĩ tũgacira na tũkaiguithania. Maugĩte ũtongoria mwerũ nĩ ũhotete kũiguana, ũndũ ũrĩa ona ũmahotithĩtie kũiguithania mũingĩ wa Nyandarua. Nĩ twĩrĩire andũ aitũ a Nyandarua tondũ twahoire wĩra na tũkĩmũhe promise atĩ tũkũruta wĩra tũrĩ hamwe. Nĩ twĩranĩire tũtirĩ na ihinda rĩa gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ihinda rĩrĩa twĩ narĩo nĩ rĩa kũhe andũ aitũ maĩ, kũmahe mabarabara, kũmahe basarĩ, kũmathondekera cukuru, kũmahe security na maũndũ marĩa mangĩ twĩrĩirwo. Nĩ tũramenya tũgũkorwo twĩ united, nĩ tũgũkorwo tũkĩ play role ĩrĩa ĩ itũ ya oversight, na maũndũ mothe nĩ ndĩrona nĩ megũthiĩ marĩkĩrĩire wega. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na ihinda rĩmwe mwĩroreri nĩ ũtũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, no ndũgathiĩ haraya, tũcemanie ciehanda thaa 7 ngĩkũrehera maya na mangĩ maingĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Wekelea na shabiki kaende kaende. Ile siku ulipigiwa ukaambiwa 500,000 ndio hiyo John.